Corona mahali zilikotoka. Nĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mwanya, etĩkia ya ndini ya gĩkristiano mwena wa Naikuru mekĩrĩire nganja ũkinyanĩru wa ndawa cia mũrimũ wa corona iria citanyĩtwo gwĩkwo geria nĩguo cionekane kana cirĩ na ũhoti wa kũgirĩrĩria mũingĩ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Gĩtũmi kĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo Kenya Ngai nĩ amendete, nĩ tondũ gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya kĩarĩ kĩhumo kĩa maithe maitũ, na nĩkuo kwĩna imani kana wĩtĩkio ũrĩa mũnene ũngĩtũma maũndũ macenjie. Na matongoretio nĩ Apostle Peter nĩ mongereire na kuga atĩ kũrĩ mabũrũri mangĩ maingĩ thĩ yothe marĩa marĩ na arwaru a mũrimũ wa corona, na kuona atĩ ndawa ĩyo ĩthondekeirwo mamwe ma mabũrũri-inĩ mau, ũgeria wayo ũbatiĩ kwambĩrĩria na kũu. Na ndĩrenda kuga ithuĩ tithuĩ tũgũtestwo na vaccine icio. Nĩ kũrĩ mabũrũri marĩa mangĩhũthĩka na vaccine ĩyo, o ũguo makuĩte andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri mabũrũri-inĩ mau rĩ, kũu nĩkuo twambĩrĩirie tũbatiĩ gũthiĩ kwambĩra vaccine icio nakuo. Nĩ tondũ Kenyans ithuĩ nĩ tũrũgamĩte na kiugo kĩa Ngai na mahoya mũno. Kahinda-inĩ o kau, etĩkia aya marauga thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩmaigue nĩguo ĩhingũre makanitha kuona atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũbataire mahoya na gĩkĩro kĩnene. Nĩ ngwĩhoya thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya ĩtĩkĩre tu andũ makĩingĩra kanitha-inĩ tũtikerwo atĩ andũ 15. Tũngiuga ũhoro wa andũ 15, ĩramaanisha atĩ nĩ athuri a kanitha na kwaya kuga atĩrĩrĩ, tũgũtiga ehia nja. Ũguo nĩ kuga twĩ thĩinĩ wa kanitha twĩhingĩrĩte kũu tugĩte tũrĩ athingu mũno, twatiga bũrũri witũ ũgĩthira na kũu nja. Etĩkia gũkũ mwena wa Naikuru mathiĩte o na mbere na kũhoera mĩciĩ-inĩ o na werũ-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthathaiya Ngai wao nĩguo eherie kĩng'ũki na moritũ marĩa magũmĩire bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ. Nacho ndio kile kifunguo kinatumika kufunga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Kanisa kwa jina.